Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyaniria mbeca cia mahũthĩro ma arutwo ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ nditi kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na gũcũngĩrĩria amwe ao kuongerera marĩhi, ngarama ĩrĩa ĩkuithagio aciari. Thengia ya nditi ĩno, Ministry ya Githomo nĩ ihinyĩrĩirie atĩ arũgamĩrĩri a mathukuru mabatie kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Minister wa Githomo Ezekiel MACHOGU akiuga nĩ matanyĩte nyongerera ya kĩmbeca thĩinĩ wa budget ya ihinda nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ marakinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire. What we are assuring schools and especially our members of parliament are here. Even the figures, the amounts that we were missing from what had been provided for in the budget, have the assurance and the faith that it is going to be available such that we give those amounts. MACHOGU ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha, augĩte Ministry ya Githomo ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ hamwe na thukuru gũkorwo ikĩgaĩrwo kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. So we don't want a situation where we can be able to deny a number of Kenyans the opportunity to access education by making it unaffordable. So anybody who does not want to be a head teacher, we are not forcing him or her. You can relinquish, and there are so many Kenyans who can be able to take up that opportunity and serve well, of course conforming to what the government has put in place. Arutani aya oho nĩ moritio kwĩharĩria kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia hamwe kuma PP1 kinyagia grade ya 9 nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte. There's no angel that we are going to say now we are bringing another angel and yet you are the people who have been there. You have already been able to showcase. You have demonstrated the ability with the experience you have. I have confidence that you will be able to do what is required in the comprehensive school. I want to say and declare here today, from the mouth of the CS, you are now qualified as principals of the comprehensive school. AKIARIA ciĩgiĩ kwambatĩria ngathĩ arutani, MACHOGU nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arutani arĩa makinyĩtie gĩkĩro kĩa PhD, akiuga Ministry ya Githomo ĩrĩ na mĩeke mĩiganu kũrĩa mangĩambatĩrio ngathĩ. To reward those who have worked hard and gotten their PhD, and that's why me and my peers, who are the chairman of Teacher Service Commission, we want to compile a data bank so that in one way or the other we are able to reward these people. Nyongerera ya mĩcara ya arutani hamwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra no gatagatĩ ka marĩa marongoreirio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro.